thini wa Mathayo 8 mweri wa 8 bari kumauga atiriri no mũrũmo ũcio mũnene wa thigari akĩmũcokera atiriri Mwathani ndiagĩrĩirwo nĩ ũke gwakwa nyũmba no athana na ndungata yaku nĩ kũhona. Maandĩko mangĩ mauga no gwata kiugo kĩmwe na ndungata yakwa nĩ kũhona. Nĩ mũrũmo ũrĩa wathĩte kwĩta Mwathani nĩgetha athiĩ akamũhorerie mũndũ warĩ mũrwaru na nĩ arĩ na wĩtĩkio mũnene mũno makĩria nĩ akorire kĩrũmo Jesu atĩ ona niĩ in my position kũrĩa ndutaga wĩra njathanaga na arĩa me thĩ wakwa magathĩka, na koguo nawe Jesu ndũrabatara gũka gwakwa athana kiugo kĩmwe kana gweta kiugo kĩmwe na ndungata yakwa nĩ kũhona. Rũciũ mũthenya wa ũmũthĩ ihoya rĩakwa no rĩmwe tu kũrĩ mũndũ wothe wĩrugũra mũgambo wakwa atĩ Ngai arogweta kiugo kĩmwe na thĩinĩ wa ũndũ ũcio ũragerera ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩathĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai arogweta kiugo kĩmwe bũrũri witũ ũhone. Ngai arogweta kiugo kĩmwe mũndũ ũrĩa wothe mũrwaru wĩrugũra mũgambo wakwa ahone. Ngai arogweta kiugo kĩmwe addiction o yothe mũthikĩrĩria angĩkorwo nayo ĩthire. Ngai arogweta kiugo kĩmwe ũcio ũtarĩ wanakorwo na kĩhiko akĩgĩe, ũcio ũtarĩ wanakorwo na wĩra aũgĩe, ũcio ũtarĩ wanakorwo na thayũ aũgĩe, ũcio ũtarĩ wanakorwo na mwana agĩe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu. Ngai witũ kiugo gĩake tu nĩkĩo kĩombire igũrũ orogwata gũkũ thĩ. Aigaga nĩ kũgĩe na gũkagĩa, nĩ kũgĩe ũtheri na gũkagĩa, nĩ kũgĩe njũĩ na gũkagĩa. Na koguo rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we ndabataranagia atĩ gũka kana gũtũmana nĩgetha mawĩko make tũmone, abataraga kũgweta kiugo kĩmwe. Ũmũthĩ angĩgweta kiugo kĩmwe bũrũri witũ wa Kenya no ũkorwo ũkĩhona. Ihoya rĩakwa no rĩmwe tu rũciinĩ rũrũ rwega nĩ ũhoete Ngai matukũ maingĩ, nĩ wĩrĩte Ngai maũndũ maingĩ, ũmũthĩ mwĩre gweta kiugo kĩmwe tu. Ngai ũngĩgweta kiugo kĩmwe mũthĩni no gwĩtongera angĩtongera. Ngai ũngĩgweta kiugo kĩmwe acio mananyararwo nĩ gũtĩo mangĩtĩo. Ngai ũngĩgweta kiugo kĩmwe ũcio tũrĩte gĩtanda-inĩ mĩaka mĩingĩ nĩ kuma ngiuma. Ngai ũngĩgweta kiugo kĩmwe mũrimũ ũcio ũtahonagwo no ũhonwo amu mĩrimũ nĩ ĩgwathĩkagĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩ rungu rwa mũgambo wakwa gĩtangĩkwathĩkĩra. Wanagweta kiugo kĩmwe maria makegayania, njũĩ ikegayania, irĩma igatũhatũha nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩmwe. Wagwetire kiugo kĩmwe gĩkuũ gĩkĩaga hinya mũciĩ-inĩ kwa Lazaro. Naguo rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũgũthaitha mũno we Ngai ũtũiguagĩra tha, we Ngai ũtwendete, we Ngai ũĩ o mũndũ na thĩna wake. Gweta kiugo kĩmwe tu na mĩtũrĩre itũ nĩ gũkorwo ĩgĩcenjia. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ĩra Ngai tu agwete kiugo kĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. We ũkinyĩte mũico Ngai angĩgweta kiugo kĩmwe ũngĩkorwo ũkĩambĩrĩria, we ũraigua ũtarĩ na mwĩhoko wa gũtũra muoyo, Ngai angĩgweta kiugo kĩmwe ũndũ ũcio nĩ gũthira ũngĩthira hinya, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩ mũhuro ũyũ wa riũa gĩtathĩkagĩra Mwathani witũ orogwata gĩkuũ. Mbere yugaga atĩ nake Jesu arĩkia kwambwo agĩthiĩ kũrĩa kwa ngoma agĩtunyana cabi na agĩcoka agĩkararia gĩkuũ. Noguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩngĩremwo nĩ gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Na rĩkorwo Ngai agweta kiugo kĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wakwa, na nĩ njũĩ mũtũrĩre witũ no ũcenjie thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũndũ marĩa manatũgĩtĩra hinya Ngai angĩgweta kiugo kĩmwe mothe nĩ gũthenga mangĩthenga. Mĩrimũ ĩyo ĩtũragia andũ thibitarĩ, mĩrimũ ĩyo ĩtũmaga andũ meke harambĩ, mĩrimũ ĩyo ĩtũmaga andũ manyararwo mũno makĩria, mĩrimũ ĩyo yokire kũrĩa mbeca kwanyu na bamĩrĩ yanyu. Ngai angĩgweta kiugo kĩmwe ũndũ ũcio nĩ gũthira ũngĩthira. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũthaithe Ngai ta ũrĩa mũndũ ũyũ ndarire Ngai thĩinĩ wa Mathayo 8:8 ũngĩgweta kiugo kĩmwe Ngai maũndũ nĩ gũcenjia maragĩcenjia. Ngai arogweta kiugo kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na mũtũrĩre witũ wĩcenjeria. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ceceni hakuhĩ nawe.